Hahuna wagagu nĩ cirathamakaga taũni-inĩ ya Ruiru na icigĩrĩra cia ũhoyo ira thutha wa ndeto gũtherema atĩ nyanake itaramenyeka na iria irethaĩte nĩ iraitĩtwo taũni-inĩ ĩno irĩ na itanya rĩa gũtumũra ngahĩha na macũngĩrĩro gũbora biacara. Kararĩ kagũrũ ndeithia gũtanagĩa mairia o mũndũ akĩgeria gwĩthara ndagekore moko-inĩ mekina ayaya na kũringana na arĩa toranĩirie nao nyanake icio iraigirwo na mbathi taũni-inĩ ĩyo ciethaĩte na biringi kwambĩrĩria biacara ya gũbora mbere ya maabitha a borithi mamahamũrithĩtie. Ahoe twaikarĩte tũcumbarĩte ũguo agoka andũ na mbathi igĩrĩ maragĩitwo ũgakĩambia bunjo ndĩrakorire kĩmumu kĩa andũ kĩnyumĩte na thutha niĩ no kũra ndĩrorire. Ndũngĩgĩeterera andũ makumĩte na thutha ũguo o expect atĩ weterere ũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩramenyagĩra mbere nĩguo ndĩrahũraga thimũ ngoria nĩkĩ gũgũthiaga na kũu mbere tondũ ndagĩkorerwo nĩ kĩrĩndĩ ngĩinũka. Anjĩra hena andũ marehwo Ruiru anga na mbathi na mokĩte gũbora. Ĩndĩ borithi mwena wa Ruiru nĩ mareganĩte na mũhuhu wa atĩ bengi na matuka nĩ irahithũkĩirwo. Komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Ruiru Charles Kĩbathi akiuga gũtirarĩ na ekinaĩ na borithi mararĩ cemba gũtigĩrĩra biacara nĩ ciathiĩ na mbere ota mũtugo. Hiyo habari ilikuwa imetoka ni ya uongo na hakuna magenge yeyote ambayo iko hapa Ruiru na biashara zilikuwa zinaendelea kama kawaida na askari tuliweza kushika doria pande zote hapa Ruiru kuhakikisha kwamba biashara zote zilikuwa zinaendeshwa salama. Kĩbathi orĩtie ahũri biacara gũthiĩ na mbere na biacara ciao mategwĩtigĩra akĩrutĩra mũkana arĩa maratheremia mũhuhu wa kũguoyohia mũingĩ. Hakuna genge yoyote itasubua watu wanabiashara hapa Ruiru, kwa hivyo waendelee kufanya biashara zao bila kuogopa na bila tashwishi yoyote. Ona gũkĩhana ũguo mũingĩ ũrahinyĩrĩria bara horoho makiuga mĩrũrũngano na wanangi ũrĩa ũrathiĩ na mbere matigĩte makinyamarĩka makĩria. Hii propaganda ni mbaya sana kwa sababu inaharibu biashara zetu hapa Ruiru na pahali popote Kenya, kwa sababu inafanya wakaazi wa mahali hapa wakae na wasiwasi. Nakuo taũni-inĩ ya Embu hahwĩra arĩ o ta ĩno ahũri biacara makĩhinga matuka thutha wa gĩkundi kĩa rũrũngani kũhobanĩria taũni ĩyo methaĩte na taribo ũndũ ũmwe na nyundo kũrĩa marahithũkĩire imwe cia biacara mbere ya kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi. Wakati walifika hapa Kiambothi wakafukuzwa wakadevatiwa wakaanza kurushwa mawe na watu na community ya Buruvari ambayo nataka kurudishia shukrani sana kwa sababu kama sio community ya Buruvari ilishikana zile damage tungekuta zingekuwa zaidi kushinda vile tumekuta leo. Kũrerĩkana mũrũrũngano ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ gũikio ngono kwa mũmbunge wa Manyatta Gĩtonga Mũkũnji ũrĩa ũrang'ethanĩra na thitango cia gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ. Mmeandamana town na kila mahali inakubalika na hata hapa kuna njia ya serikali yenye unapitia, lakini ikikuja sasa mnaingia mpaka kwa estate. Hapa tuko na watoto, tuko na shule. You see, you are risking the life of everyone. Magĩtarĩria hathara ĩrĩa mathiĩte ahũri biacara gũkũ morotete ateti nĩ kwa kũrehe mũingĩ hamwe makĩhoya ngũĩ bũrũri-inĩ ithire mahote kuonjorithia. Ukianza maandamano maliza ili saa ile kwa kulu kumeguzwa, tunajua pia wewe ulikuwa hapo, kama ulizuia kusivunjwe tunajua ulizuia kuzivunjwe, lakini uenzi anza kitu asubuhi ikifika saa 7 ati wewe umeacha sasa kuendelee. Nyinyi ndio mnaharibu hawa vijana, nyinyi ndio mnafanya vijana wetu wakufe na nyinyi ndio mtatake hiyo responsibility kutoka leo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.